Thengiũ, ngatho nyingĩ mũno kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na ngeithi nyingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na uge waku na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni, na gũkũ nĩ imwe cia icigo iria ikoragwo igũmĩirwo mũno nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ, ũhoro wa maũndũ megiĩ nyanake cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ Likoni nĩgetha magĩtwĩre o hihi nĩkĩ marona gĩtũmaga ciĩko ici cikorwo ciĩ nyingĩ gũkũ ũguo, na rĩngĩ magĩtwĩre kana hihi watho ũyũ ũrakĩrutirwo nĩ kamanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe Ali Nuno akiuga kũratha na kũraga nyanake ici, kana hihi nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩteithĩrĩria. Ndikwenda gũte mahinda. Thĩinĩ wa marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Kamande wa Kariũki kana KK nĩguo njũĩkaine gũkũ. Onokorwo kwarutirwo watho ũcio wa shoot to kill rĩ, okay, in a way it might help, it might not, tondũ niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio rĩ, ingiuga kaũndũ kega rĩ, nĩ nyanake icio tondũ nĩ ciũĩkaine nĩ irĩkũ rĩ, cinyitwo na ikinya rĩoywo. No rĩu mahĩtia marĩa makoragwo meho marĩa matũmaga nyanake ici cigakorwo ciĩna hinya rĩ, nĩ tondũ ona cianyitwo rĩ, aciari ao mathiaga borithi makaruta mbeca. Mũthigari angĩtio onokorwo nĩ 100,000, nĩ maheagwo mbeca makarekereria nyanake ici. No rĩu watho ũcio ũrarutirwo, angĩkorwo mũnene ũcio ũrarutire watho ũcio no akorwo e strong, auge mwanake anyitwo na nyina kana ithe mathiĩ borithi kũrehe ũhoro wa kũhakana, manyitwo no maikio thĩiniĩ. Ĩ tondũ rĩu thigari nacio nĩ ikoragwo cina that weakness ya gũ take advantage, tondũ rĩu makũratha arĩa marĩ ho na arĩa matarĩ ho, kũratha makũratha arĩa marĩ ho na arĩa matarĩ ho kũringana na hinya ũcio maraheirwo. No ingiuga the best thing rĩ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nyanake ici korwo no ihote kũnyitwo na aciari no mamenye atĩ wona wabuata mwana waku kũrĩa ũgaikio thĩiniĩ we mwenyewe na mwana ũcio waku, hau hagakorwo he hega mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gladys Kamau. Nĩ ndokire gũkũ kutoka 2003. Rĩu niĩ ingĩhoya serikali tũteithie aciari aya aitũ, tũteithie aciari aya aitũ nĩgetha mahote kũrĩhĩra ciana thukuru, nĩgetha security Likoni ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩ tondũ mbeca ingĩaga rĩ, mwana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ areciria, areciria o kũiya. Rĩu koguo ingĩhoya, niĩ nĩ njikarĩte na ciana ngona ciana ici nĩ irenda mathomo no mbeca gũtirĩ, ciana nĩ irenda gũkorwo irĩ na discipline njega no mbeca gũtirĩ. No inyuĩ ingĩhoya serikali tũteithiei aciari a Likoni, nĩ tondũ Likoni mbeca gũtirĩ, nĩ tondũ mawĩra na gũtirĩ wĩra na gũtirĩ maũndũ maingĩ. Rĩu ciana nacio ikona handũ ha gũikara ihũtiĩ, ikona kaba ikaiye. Rĩu niĩ ingĩhoya tũnyitane kĩrĩa moko, ithuĩ arimũ tũnyitane na aciari na inyuĩ thirikari tũnyitane nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ha marĩtwa njĩtagwo Nyokabi na ndĩ mũikari wa Likoni. Njuge ithuĩ aciari nĩ ithuĩ twagĩte ũigĩrĩrĩki kũrĩ ciana citũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwamba gũtuĩka security ya mbere kũrĩ bũrũri. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ rĩrĩ, ithuĩ ta aciari a Likoni tũmenye kũ discipline ciana citũ. Wona mwana waku nĩ anjia gũcenjia mĩtugo, we mwenyewe ũkorwo wĩ security ya mbere. Thengiũ mũno, ngatho nyingĩ. Ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ Likoni makiuga matingĩkĩendekithia mũno ciana ituĩke cia kũrathwo, no kĩrĩa mangĩkĩenda nĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti, na nĩgetha ona ciana ici itakĩrĩ na mawĩra ihote kuona handũ ingĩrokaga ikona kanyamũ nĩgetha citige gwĩkuruhania na maũndũ megiĩ wĩkinaĩ, na maraiga na njĩra ĩyo wĩkinaĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihanyihĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi.